Asante. Mwirorari wa rurumuka. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nindakugeithia hari uri ngeithika thiini wa Mwathani. Na ndakenera ritwa ria Jesu nio arienda hinya na uhoti. Ati umuthi twi hamwe nawe. O ta uria twari hamwe nawe hingo iyo ingi. Na nyingi onakorwo ni ria mbere gucemania nawe. Ninjui wi muoyo niundu wa gitumi kia Ngai. Thiini wa ritwa ria Kristo. Nĩngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũyũkie thakame ya Jesu, tũyũkie hinya wake, na nĩgetha tũkĩhunjia ũhoro ũyũ na tũkĩgwatanĩra tũkorwo twĩ rungu rwa Kristo ũrĩa ũtoretie kinya gĩkuũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ kĩa rurumuka. Ona kanitha ũyũ wa rurumuka thĩinĩ wa Inooro TV, andũ a Ngai arĩa me mĩciĩ, angĩ me ngari-inĩ, angĩ me mĩkawa-inĩ, angĩ me nyũmba-inĩ ciaku cia ihoero, maraigua mũgambo ũrĩa umĩte kũrĩ we. Nĩ ndambararia moko makwa ndĩ ndungata yaku ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndetia hinya ũrĩa wariũkirie Mwathani, ona rĩtwa rĩake rĩna riri, na thakame yake ĩna ũthingu na ũhotani na ũgitĩri, ĩngunĩke mĩena yothe, meciria ngoro na mwĩrĩ, na ĩkave eroreri othe a rurumuka. Na matuĩke amũre arĩa mararĩra magirio maithori, arĩa mena ruo rũthire, na arĩa ithe witũ marerorera mena ciũria mararigwo gũikaraga atĩa. Reke ngĩhunjia Ngai ũndũmĩre kwaria ũhoro wa ma umĩte kũrĩ we, na ũndũmĩre Ngai gũkinyĩria andũ aku thayũ, nĩgetha thayũ ũteithũranage maũndũ ngoro-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, rathima Inooro TV. Rathima directors a Inooro. Rathima aruti a wĩra a Inooro. Ũhoro ũyũ wa gũtũma hagĩe na ihinda ũhunjio. Ũndũ ũyũ nĩ mũnene Mwathani. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩrathimwo ona thĩinĩ wa Inooro. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen. Karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki na mũhonokia wa ngoro ciitũ. Nĩ wega mũno nĩ ndacokia ngatho nĩ andũ a Inooro, aruti a wĩra, na ndagatha Ngai nĩ ũndũ wa Dr. and Mrs. S.K. Macharia. Nĩ andũ ndĩramenya wega mũno, nĩ ũndũ mendete Ngai na makenda tũteithie Ngai thĩinĩ wa rurumuka. Ndahoya Dr. Macharia na mũtumia waku na bamĩrĩ yaku harĩ mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrathimwo, na ndahoya ona aruti a wĩra Inooro mũrathimwo, mwĩtigĩre Ngai na Mwathani onekane thĩinĩ wa Inooro kũu agĩthamaka na agĩka maũndũ manene. Ũmũthĩ tũkũgwatanĩra ũndũ Ngai aranjĩrire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa gũtoria kĩrumi. Ũmũthĩ tũrathiĩ ũhoro wa gũtoria kĩrumi gĩcigo gĩa kerĩ. Gũtoria kĩrumi part 2. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ngĩhoya Ngai na Mwathani anjĩra thiĩ warie ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio ũthererie andũ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda na njĩra ĩngĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda gĩikare kĩna ũhoti thĩinĩ waku. Thĩinĩ wa Galatia 3:13, kiugo kĩroiga Jesu Kristo, reke tũthome, Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho. Ũngĩcoka ũthiĩ thĩinĩ wa Korosai, na ndĩretĩkia wĩna Bible yaku wĩnayo hau, thĩinĩ wa Akorosai 2 mũhari wa 6. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Mwari wa 8, Akorosai 2:8, wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ, na
makaringana na maundu maria manduire magukuthi na matiromanireirie matibanai na Kristo nego korwo uyiruo the wa ngai uyiruo the wa ngai ni utuire theini wake ari na mwiri na inywe mukayurwo ni muoyo uria mwagiriru ni uria mutuire theini wake owe uri munene iguria uhoro wothe wa gwathana na wa kugia na hinya mwimenyagerei mutikana taho ni mundu ona uriku na maundu make ma mathara theini wa ritwa ria Jesu turaria uhoro wa kirumi gutoria kirumi na twathoma Agalatia Mariko maraiga Kristo ni akuire kirumi na ndakuire kirumi acoke twahonoka atukuithie akuire kirumi akiruta wira wa gugitoria akiriuka akiuga ni ahetwo wathani wothe wathani na iguru uri kuga atiriri akuire kirumi nigetha aria metikitie kuriuka gwake matigatuike ngombo cia kirumi no magwatanire na Jesu uhotani wa kuriuka gwake na tukerwa atiriri wakirikia gwitikia Kristo ucio uriukite ri wimenyagirire muno ndukana tahwo ni morutani ma mathara na maundu maria merwo thiini wa buku ya Kolosai harerwo atiriri na maundu ma tuhu maria marumanirire na irira cia andu na makaringana na maundu maria manduire maguku thi maria matarumanirire na Kristo hakokerwo atiriri angikorwo ni twahonokire ri na nikorwo ni gugucenjia ri ti maundu tukuoya manduire ti maundu tukuoya maundu maguku thi aca ti maundu tukuoya manduire magiko uria tugwika ri ni mirito kugia nayo twakwo wega turie Jesu makiria angikorwo ni kuri ugaruruku ni kurikira tukurikira theini wa riri angikorwo ni kuri ugaruruku ni Jesu ugutwiguuriria na urikiru wake makiria angikorwo ni gugucenjia ni hinya wa Ngai tukuheo muingi no tutigutiga mwathani tuhane ta turetha undu ungi nja yake undu ucio tukwaria twathii na mbere tondu mahinda maya ni mahinda mena ugwati andu ni matukanirwo muno turaria maundu tau ni gukite uhoro aria tuthomete ri to tugithomete uhoro wa maroho ri na tugathoma uhoro wa mihiriga ri na tugakorwo kuo na twikuo na twikuo na ni tui ri to tutingituika to turahunjia uhoro tutiui ugikuyu tutiui uhoro wa ikamba tarau nie kanitha ndungataga ndi na kabira makiria ma ikumi na mugwanja ni ndikoraga ndi mathai-ini ni ndikoraga ni thiete kwa nandi ni ndikoraga ni thiete kinya kuria South Nyanza ngathie kinya na kuo Yugis ni ndikoraga ndika kuria Mumias na tuthia kinya maundu motho ni kou ni ndikoraga ndi ikamba tondu ikamba ni aingi guku na kaingi ni ndikoraga ona tuthiete kundu ta Miru ona tugathie kundu ta Coast to guku ni njikiritie mohiki kinya Ruraya ngoimaha ngathiĩ Amerika ngatuĩka kũngĩ koguo aĩkũ kũrĩ andũ moĩ maũndũ nĩ andũ taniĩ mĩaka ĩyo hunjĩtie ndihunjĩtie ndĩ mũhunjia wa handũ hamwe hunjĩtie ndĩ mũhunjia ũrakorwo na mũbango ũrarikĩra niĩ kanitha ndungataga nĩ tũrĩ mũbango mwanake angĩciria kũhikania ambaga kũnyona nĩgetha ngamũigĩrĩra mũko ngamũhoera na ngamwĩra kũhikania nĩ kuuga atĩa ngamũtara ngamũria rĩu-rĩ meciria maku na ngoro yaku-rĩ na ũtũũro waku wĩũ mũirĩtu ũrĩa mwega-rĩ ũngĩhota gũtũrana na ngoro ya mũndũ-rĩ oragio atĩa amenyagwo atĩa niĩ ndirĩ mũhunjia ũrĩa wetagĩra yuthi ĩke maũndũ na kũu ĩndehere niĩ tũmenagĩria nake na tũkarĩkia nake na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ moĩ kwandana tungata anake na ithĩtu mohiki matuĩkaga nĩ hinya mũno kũigua divorce
tondu twambanagia na mwanake e teenager twambanagia na muiretau okorita Sunday school twambanagia na mundu na miaka itatu tugatwarana kinya ena miaka mirongo iri nena twitikitie ithui utoro wa teenager uthiraga mundu akinya miaka mirongo ina iyo kungihoteka na tukera andu wega oko ni muiretu tinjeterere ikare uria guikara ngihunjia Sunday ndiramwira twamukira ikarite o kou ni tuikaraga thi tukanywa kahoa tukerana wega njira gwita muiretu umwe wa university ngimaikara ngutaririe ngimutariria maumbire ma mwiri wake uria nguthiaga na uria mundu aiguaga ta riu airitu aria marathariaKaigi ara magire nada na mahu tugitumia kigo kiu ungeika na kethi taru aria nie ndironire arakwira wega muno nie ri dabirie kona kahinda ka mona ka mweri na ni moyo atumia mundu ida riu riakinya ni kuri thiku cigana na taithano aiguaga kenda mundu rume tondu mwire wake ri ni ukinyite handu saikweyo era ruta wira no agenda daikario the erwa tiriri thiku icio ithano ithatha tumuno iguaga oguo ri iminaga atia tondu aigendrekire interview urakora thiku icio maiguaga oguo data ukagirwo ni kuga atia data ukagirwo mundu angika atia data ukagirwo maumbire macio koguo okona kamwana hakwi akoimaga thutha kinya kwao nyumba ungeoka nie bishop nie ndari mwiri tugathirange ndekiri uri mwe tungigianda tondu oimire mwanake ano igire bathi thikinya coast riu andu ni mekwenda ti maikare thi kuria tumerorere ti maikare thi kuria twega moko na iguru uguo tari campaign tureka ni kurabatara mundu guikario thi na ndu mwika counseling kwe odora patara deriria do totira patara tu o psychological counseling kuri gedereta experiential counseling eyo ndire twari akwa mundu wikariete gukomashina tauni to jetie madare mukuru gona waganu wothe gona ki ndu ni kuri counseling yumaga na mundu wanaruona mundu koretwo na ndu ti mabuku mabuku ni thomete no ndoka kuri andu ni kuri maundu ngereire na ciana na ndairitu na aria ngererete amwe meruraya ni ndiragatha ngai ni maturaga wega koguo he bata muno ta riu nie ndahora mwanake athio na muiretu mambauka kuri nie ngakimatara guthio gwa ciari atia mangiona arugamiriri atia atiriao tugatwarana higo ya kuracia kuracagio atia ni maundu mariku tungitikira ma ugikuyu kana uikamba twatiga kaundu kega ni mariku tutangitikira ta mukristo ndangitikira ati kurengwo ngondu thakame itwo thi tutingitikira ithui tutitaga thakame ya guita thi ati nigetha tuhote kuhaka maroho tutiikaga uguo ithui Bible yoiga tutingicokio kuirira cia andu ire no no njerwo ri he mburi rutagwo imwe igiri ithatu na itiari uru aya ngakiruta no tutingiingira maundu-ini ma ngoma tutingiingira maundu-ini ma kuhaka ngoma tutingiingira maundu-ini ma maroho tutingiingira atiriri Kristo agikuire kirumi na kiriuka nigetha aciare kirikaniro kingi gia thakame yake thiini wa ritwa ria Kristo turaga muoyo ni tukwaria uhoro ucio wega thutha-ini ngai atuhe ihinda tondu ni ndiramenya andu aingi ni atukanire uhoro riu turaigua thikũ ici wa ngomi na kiri riu niaigua andu mararia ithuĩ tuthomete tukawika research na ni tũĩ uria kwanathie ona tene thĩinĩ wa gĩkũyũ ũhoro ũcio nĩ wakoragwo kuo no rekei ndĩmwĩra na andũ manyite wega ahonoki rĩrĩa maingĩria gĩkũyũ-inĩ andũ makĩhonoka ngomi ici itiokaga rĩngĩ ingĩ ciahũraga andũ
Roho wa mundu mukuo ducokaga guikara gatagatiini kandu gutiru kungioka roho wa mundu mukuo gutweke mundu ucio ni ekwarie mbirira-ini roho ucio kuria wathire ni ukagutwariria gutire kindu ta kiu gutire mwitikia witikitie Jesu ungitikia maroho ma andu aria makuite ni macokaga kuruma andu ni macokaga kurathima andu ni macokaga kugera ngero gutire kiu ta kiu gutire roho ta ucio wikuo actually to ndanakorwo na andu ukora mundu ng'ania wone arakuire na ukarota nake na kiroto kaingi matikoragwo etha uguo ucio wakuire ikoragwo I njira ya shaitani ya kurehe mbica ya roho muna witwite thoguo wakuire no actually ikoragwo I daimono tondu atwa na rumira marota iroto icio ati nyona kama witu wakuire mathiaga uguo ugakora ni aguruka mugathii uguo akorwo tu kuhe ngoma imuitaga ugathii ugakora undu ucio wathii kinya watwika guoya ugakora mundu ucio kinya he ngoma irakoma nake utuku na ciambiriirie tari gukawe ugakora he muthuri waku ni akuire ni uramunaga uka bedroom ucio ti muthuri waku ikoragwo I daimono ituite muthuri waku na ni matondo kesi icio ngibuata cia andu acio urumirire wega mutumia ucio aendaga app gutuika mundu murume haya gugatuika kinya ciana ciake ni irakomwo nacio ni maroho macio no nginya twitikie thakame ya Kristo na twitikie Kristo utoretie gikuo na twitikie witikio mutheru na tutigatukanie na tutigatukania theini wa ritwa ria Jesu maundu macio ni turiaria wega no uguo niguo ndamwira na ndamwira ndi mbere ya Ngai tutigutukania witikio wa Kristo utoretie gikuo na no horo wa gikuo kihana ta kirariria andu ithue tutoretie gikuo na Kristo akoiga niwe we na cabi cia gikuo na cabi cia kuzimu tuthe tutuike o kuu Jesu atoririe twacokio kuo tutuike ngombo ati cia maroho mada makuite gutingituika uguo gutii roho wa mundu ukuite ucokaga guku ona hanini andu ni maikare mari atheru na tuikare uturo mutheru reke riu twari uhoro wa gutoria kirumi na njira ingi ni kuri maundu meri matatu ngwenda kwaria ma gutoria kirumi reke nyambe ndimwire atiriri theini wa ritwa ria Jesu ni kuri maundu matatu mana tondu ndirenda andu manyite wega makoragwo me murango wa kirumi tondu kirumi kiho maandiko-ini no kirumi kiho ni undu wa uremi undu wa mbere uhinguragira maroho kana kirumi thiini wa mbere ya Ngai na thiini wa maandiko ni uremi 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 gukorwo mundu ni muremi Ngai oiga uu nawe uthiaga uu gukorwo family ni family ya aremi gukorwo ciana na setting ya family ni setting ya uremi andu acio mathiaga kinyume kabisa no thingu ugakora muthuri uria Ngai eciragia weciragia kindu kingi Ngai oiga guthia uu muthiaga uu Ngai oiga gutiga thario niguo mutharagia mono Ngai oiga uria igite urucio wa uremi uremi kana kugomera Ngai ni murango umwe undu wa keri ni gwitikia witikio muru gwitikia witikio muru andu aingi ni maretikia mawitikio moru ni ndirikana hindi imwe Bishop wa mawito ni etite mahoya ma atumia atongoria makigia na ihinda ria thiku ta ithano ria kuhinga kuria irio na kuhoya muthenya uria marikagia mahoya ri Bishop wa kemera ati ria atumia ni marikia mahoya I na tondu ndirahoyaga na inyue ri ni turiki hamwe makinyitana moko no niguo kire muhunjio mwe Bishop ucio oi gatene
na atiite gatene oka ri agigiciria muhunji oyo ri aturage muhunjia mwega otoria amutiite miaka ya kabere akemura dungata oka tunyitane mokoi atumia mema hoyai umarathime manyitana moko muducio muhunjia wokite abiria kuhoya atumia aria makambia kugwa umwe kwa umwe bishop ona ni ekugwa tondu ekindu aiguire akinyithania andu agithenga erorere akona mutumia ucio ni agowa ucio ni agowa na kiona amwe ni maroira thakame neguo menyire mundu areta muhunjia ti muhunjia ni atharirie ni atwikire mukora na keigira thini wa mawitikio mora guri roho wa divinus anapi amahedi doi ni horo moru muno kugwatanio na mawitikio ma daimono na doige aria turanyita riu turokora andu mena mwitikio tagireire madiko maroiga atiriri thini wa buku ya timotheo na ni wega turore hau wone buku ya timotheo higura timotheo na ngania ukurathima aha tarora timotheo wa mbere ibuku ria mbere ya timotheo marwa ma mbere ma timotheo ngicigwa gia kana harwa tiriri no thikiririe wega na riri roho ni oigaga atekuhithirira na muthikiririe wega roho mutheru ti roho wa mundu roho mutheru ni oigaga atekuhithirira ati matuku maria ma thutha andu amwe ni makeherera urutani wa witikio na muthikiririe wega andu amwe ni makeherera urutani wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono andu amwe ni magatiga urutani wa witikio marumbuye maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono andu grupu ino riu irarumbuya maroho maria moru na morutani ma daimono ninenehete taru he mundu ira kuga handu na ha mai mahiu kimundu kiuru uguo ati giathie Mombatha kugira mahinya kabiye kanitha ti kanitha wa Jesu ucio acha ni mahinya mora gori mundu athie akaheo daimono ta ithatu daimono engi cia gutumira riu mundu ucio ti wa Jesu ni mora gori pio ni mundu moru hari ari ugakora hari uria arathagira andu na bemwe andu acio no nginya agwikire guoya na ni uwi thiini wa Jesu tigwe atwikagirwo unabii wa Jesu ugira thiini wa Akorinitho gicigo gia ikumi na inya rora wega marwa ma mbere ma Akorinitho ikumi na inya ta hingura hau wone unabii wa Ngai uria uhana unabii wa Ngai uroigaga atiriri Akorinitho wa mbere ikumi na inya rumanagiririai o kwendana ningi mwiragirie muno kugia na maundu ma kiroho na makiria mwiragirie kuheana uheani wa uhoro kiugo giki kero uheani wa uhoro thiini wa original yake kiuga mwiragirie kuratha uhoro nigukorwo mundu uria uthiomaga ti andu aragia nao ni Ngai no ni undu gutire mundu ungiigwa uria kuga no mundu ni maundu ma hitho aragia na roho wake no riria no riri uria uheanaga uhoro kana uria urathaga ni uhoro aheaga andu tathikiriria uhoro wa unabii wa Ngai wi maundu matatu wikaga wa Ngai tiga wa ngoma ucio murahanio naguo wa Ngai na mbemwe unabii wa Ngai utumaga wongerereke hinya unabii wa Ngai utumaga mundu ongerereke hinya na undu wa keri kumiriria undu wa gatatu
kuhoreria. Onabii wa Ngai wa ma, we mitugo etatu. Thiini wa Akorintho 14 mwari wa ithatu. Ohaya, ni kumiriria, ni kuongerera andu hinya. Undu wa keri, kumiriria andu. Undu wa gatatu, kuhoreria andu. Kuongerera andu hinya, kumiriria andu na kumahoreria. Haya, ri mundu wathi gukurathira ri. Akwira urarogwo ni maito guo ri, uri aguciarire ri. Urarogwo ni muruguo ri. Tondu andu acio no nginya he maundu matatu mekaga, no nginya anine family. Anine kihiko. Na tume andu matuike agieki. Urai na milioni ithatu. Uka ni waruta. Handu horathimwo. Ugatigwo wi mundu muguruki. Mundu hakiri itararuta wira. Ne kuri kuhe Ngai gwa thingu. Na kuri kuhe Ngai kwa nabia maheni. Tumenyere muno. Koguo kugia na witikio muru ni kindu kiuru. Undu uria ungi ni kugia na kindu gitagwo ati riria riothe wathi handu ndukuranaga maroho. Kwaga gukurana maroho. Kwaga gukurana maroho. Mutumia umwe erega guthie handu na haka wa ngware. Atumia makimwira atiriri. Tutigithie handu na haha tuhoyagirwo. Akigua handu hau ti hega. No to ni arata ake ni mathire. Arwa muhunjia. Akira Ngai ndaguthaitha. Muhunjia uyu ndakanjigire guoko. No mwira arikitie muhunjia akimwira guoko. Mutumia ucio igaga agarukire. Akigua arenda guthalia. Na akigua arenda guthalia na muhunjia ucio. Mutumia wa muhunjia muhonokwo utari uthalia. Maroho macio makimuingira. Kinya athie mucio aiguaga okwenda kura atuike mutumia muhunjia ucio. Kuri atumia ona kanitha atumia ene ageithirio ni acio aranguri acio anabia maheni ageithio guo aturaga athaguo ni mundu ucio na atumagirwo oru na gatiga gutumirwo oru mundu ucio athengia mahinya make maria mamutuite tuhu. Rĩu rĩ ũkora mũtumia ũcio okagĩra akoya ngũkũ ikũmi akoiga ngatwara kũ akoya ngũrũe agatwara ti mũhothi ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ ũgũrũki wa gwĩkĩrwo na nabii wa maheni ndoiga ndĩ mbere ya Ngai umai kũu tondũ mĩciĩ mĩingĩ gĩte kĩrumi nĩ ũndũ wa andũ acio mũtumia ũmwe ũrĩa agũtũmĩrwo ũũru nĩ anabii acio a maheni arĩ mũtongoria wa atumia. Akira muhunjia ucio tutigithie gwaku ngageithie mutumia mabia guthie ndeiguire ringi ekorire merojing agitumirwo uru hari aiguireire akira munabi ucio wa ngoma ndigoka umuthi ama ndeguthie amwerire atiri mundu ucio wa ngoma nawe ni ukumenya mutumia ucio ambie kurogota nyeki thoko. Oda menyire tondu oke kanitha witu nikuo ahoirwo ngoma icio igithira. Ni ngwenda utuike mundu wa witikio mutheru wa Jesu Kristo thakame yake na roho mutheru. Oko ni mundu wa kuigira muoko akuhoere menya ni mundu witikitie atia. Taru ngithoma thiini wa buku ya athamaki wa keri gicigo gia kana. Ukora mutumia wari hau musunemu. Nionete Elisha thiko nyingi. No muthenya mwa kiuga atiriri. Ni ndikitie kumenya. Nira muthuriwe. Ni ndikitie kumenya. Muthuri uria hitukagira haha agithie gutungata. Witagwo Elisha. Ni ndungata ya Ngai theru. To gwita muru ndungata ya Ngai. Ongerera undu ungi. Ni ndungata ya Ngai theru. Tutirenda mundu uretwo ndungata ya Ngai. Ni ndungata ya Ngai theru. Mutumia ucio oigire ni ndikitie kumenya mundu uria uhitukagira haha agithie gutungata agithie kuratha ni ndikitie kumenya ni ndungata ya Ngai theru. Ni wega muno kumenya nigetha ngikuigira moko ukamenya ni ndungata ya Ngai theru. Mundu umwe erega kuigirwo moko na hotheru akirwo aigirwo moko heo roho ndaramenya muhoeri ri no ni mukuri ni wari ho ndiga akuru ni oru. No ucio ari mukuri ni wa githemba
aigero cio moko ekorire emuguga na ku kikuyu getha kaine ekide higa todo mumuhoeri dare dungata ya Jesu ale mona pi wa daimono dikereria rohono igaga makeria matukoma muthia na ni mama ya tori andu amweri tiothe andu amwe nimake herera orutani uria wawe tekyo na marumbu yagie maroho maria mahenanagia na marutani ma daimono andu amwe grupu ere to andu amwe irerera orutani wawe tekyo na korongoria maroho maria moru grupu yekuo na nitumitoreti waika thini wa Jesu na wetikie thakame ya Kristo Jesu ni akoiganite ngai arokurathima odonge utumaga irumice ingere ni guoya kwiguo yonyitaga andu utarataoka ugokira utuko kaigwa toreti gagiku ukaingira ngari ukona andu ta mekugera ngero kana ukoti uguo ukoti guoya wananja ni wana thini thini waku uraigwa ta kwina ugwati thini waku uraigwa ta to kwenda tu gutaithio thini waku uraigwa to tangota guikira we wiki guoya ungikaigwa uguo ndukanetikire ugeka undu umwe ukeigira guoko waga muhunjia hakuhi uga ni ndamukira thakame ya Jesu thini wa ngoro yako na meciria waria thakame ya Jesu guoya ucio ni guthira uthiraga no wa witikiri uthie na mbere guoya ucio ni murango muru muno wa maroho mana ukora mundu ucio okorwo ni muthuri roho ucio wa guoya ni wathie uguo wa kumiriria kiundu roho ngi ugatuma mucii waku unohwo kana utuike mundu ati twakuwi wi muthuri mugima twakuwi wi mundu na hakiri ukarikiriria ukoi mundu uhana tutari hakiri tukonaga muthuri wari millionaire mwari mubangi wa mucii wake wabunguiyo ni maroho magitheba riu uguo mucii ucio ona uria muthuri akuraga ukibangaga mucii ukoiga ndoiga uu ndabanga uu stage iyo yakinya ndwahotire urakua wina thina wa cukari umanite na guoya ucio urakua wina thina wa hakiri umanite na guoya ucio tondu ndwayukirie thakame ya Jesu igukave hakiri na ngona mwiri undu wa kana utumaga andu mage guoya nikigo matike na kirumi nikigongona kia mucii kigongona kia mucii kwi mucii ukoraga gutire mucii utari kigongona kiaguo kigongona ni riri ni hari andu acio magomanaga na hinya muna ugakorwo mucii ucio ri hari ugomanaga na hinya ri ugomanaga na hinya muru he kigongona giekirwo mucii ucio kigongona kia mucii ucio ri gakorwo aria mambire tuhikaga na tugakura tukonaga maundu tukarigwo niki kwanyu andu ni arevi kwanyu andu ni itharia undu wa mbere kigongona kikagirwo na thakame ya Jesu na roho mutheru ni turugamaga tukera andu a mucii ni twatharuria kigongona kia kirumi kigongona kira kiaragia ugieki kigongona kia ahoi mihianano ni twagetharia na ni twaka kigongona kingi gia thakame ya Jesu thikiria ni ndamwerire wega muno ona Elija riria atwarite andu kirimaini ri heragwo atia riria ahoire ngai acokie na mwaki nake Elija akiamba gucokia kigongona kiria giathukite ndetirie mwaki atacoketie kigongona kiria giathukitio kia Isiraeli haya ni ndamwerire uhoro wa mundu ugwitwo Gideoni Gideoni oiga mucii kwao ni wathini muno ri thiini wa muhiriga wa Manase erirwo atia ukira utuku uthii thiini wa nyumba ya thoguo kigongona kia bari kiria thoguo akite hau nja ukimomore na ukinine na hau kigongona kia bari giekiritwo ri aka kigongona kia Jehova uhoro ucio no wone thiini wa atiriri bururi ithathatu na atiriri bururi mugwanja
ni ukona horo ucio hau undu uria ungi nika tuetaga persistent sin rehia riekirwo rigikindirwo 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 kinya rigituika rehia thiini wa thakame ya mucio ucio mundu wa mbere agitharia agitharia ringi agitharia ringi agitharia ringi ndirenda kuigua roho wa ngai kinya rehia rikiingira riu rehia rengo ni kwirirwo rerirwo pio na ritharurio na mucio ucio andu maturia maru merire mehia ngoma icio imoime undu ungi utumaga kirumi giuke ni kirumi parento aciari ugakora he mucii muciari aguthirwo ikobi ni murue murue ugakora he mucii muciari arekereirio thina agikua ni murimu muciari araoragwo ni pneumonia pneumonia ri ikihonaga no atigirwo hau ni ciana ciake ndaraheo irio ndararorwo ahaya ciana irokorwo mathiko ugakora he kwi irumi ciukaga kuri aciari makomaga na iretu ao tau ndari na kisi ndimakoraga muiretu ni ahika no arakora murue ni akomaga na nyina maundu magiru ni komorekwo wega pio kinya makue mathire maundu macio kirumi kia parento na ni wega muno wewe na chance ya uikara na muciari na ni murwaru uikare nake umurore wega agakua ena thayu no ndakanakue na kiriro akiuga ndakua ni malaria tondire mundu wa kundu thibitari kirumi parento kuri jirege kirumi giukaga undu wetagwo uro maundu morogi witchcraft andu aingi ni mahusikaga na maundu macio ma uchawi ugakora magongona macio makirutwo wari ho ugakora woire mbica cia ciana ciaku ugitwara kou ukirenga ndwara ugitwara kou ugakora he micii irongoretie uchawi urogi ucio ati tau o mwaka na ni wega andu kuhonoka ni wega andu kuhonoka thiini wa kanitha witu he muiritu okire akinjira uu maciaritwo me ciana mugwanja na mamu wao o mwako kiambiriria mwaka mweru ni atwaraga mbica ciao kwa mundu ucio murogi na atwara mbica icio ikaririo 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 maundu no igwe mweri muiritu wa mutumia ucio uria wa namba mugwanja etawo mukami muiritu ucio akihonoka ahonoka ahonokire utuko wa kuruga mwaka kesha-ini nyina atwara mbica ciothe mugwanja mukami ni wari namba mugwanja no mukami ni ahonokire makiruga mwaka mbica ici ingi ciothe-ri mundu ucio urarongoria maroho moru-ri maroho moraguri ucio warathagira mbica ciao-ri oya mbica ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano ya gatandatu akinya ya mugwanja ya mukami akiuga mukami ndaroneka ndaroneka akigeria gwitia mahinya kuma kuri andu mahinya maria mothamaki mao akirwo tigana na mundu ucio neguo oririe maito we maito e mukami eko mukami ndamutiga muci akihata na niki ndirerwo ndari kuo karekirie atia mama akiuga mukami ni arahonokire mundu ucio muchawi akiuga atia ndukanagerie kurehe mbica ya mundu monoku guku honokai mume gitina-ini kia uchawi ucio tondu mucio wothe we gitina kiu ndukatherema na ndukatura na ngwataniro na andu othe mathagwo ni maundu mahinya ma uchawi ni mari ugieki kana ni mari confusion kana ni mari maruo matathiraga haya undu uria ungi utumaga andu magie na kirumi na attack ni kwaga kuhumbirwo ni ugitiri wa riri wa thakame ya Jesu ugakora he mbicii ikarite oro uguo matihoyaga matietagia thakame ya Jesu imamure
mathi thabare ciao no ngari maingagira magikoma gutihoyagwo okura wirainne gutihoyagwo andu acio merekereirio guo matihotaga gwetia thakame ya Jesu haria haga kinya kugia na mundu kana shaitani atu itwa ria kunina mucio cio kana biashara yo igathira andu mamake tondu ndiri cover na kuri andu makenagia gutumira maroho kana indo mahetwo mugoka kuiga mawira-ini manyu gutire wira weithitu ugatura no nginya wira ucio ugatuika murume tondu ngai ndangirathima maundu ma urogi Marko moigite ngai akarathima aria mamwendete na makamwathikira kinyagia njarwa ngiri undu uria ungi ni uria meciria ma andu mahana setting ya meciria kuri andu meciria mao mabangirwo makibango kiundu kina ona gutari undu ri ni abange pattern ya meciria attitude ugakwa andu acio ni metikitie kiundu ni metikitie kurumwo otiarume no ni metikitie he kiundu kia maingirire hakiri ciao ri igetikioro uguo na nundu wa gwitikio guo ri magatuika guo mundu ni ekwenda meciria macetwo wega meciria etikia na ubore madiko megaga atiriri aria Johana onire matuine matoretie ri oria nea erirwo ani amatoretie no ndu wa wira wa tunwa twao na thakame ya gaturume ndoiga ndimbere ya ngai amukira wira mwega mwega wakanwa gaku na wamukire thakame ya Jesu tiga hakiri cia kirumi undu ngi utumaga andu maiga kirumini ne shaitani kuku attack direct ukuhunjagia handu muma handu mukiria nyama shaitani agoka akaingira oro rimwe ta roheni na akaga mundu wina mamlaka makumira ngoma umothie hakaga mundu ugukurana ukuga otaga ngai aturaga muoyo shaitani ndaguthamaka guku ucio ni undu umwe undu umwe utumaga nyingi andu maingire kirumini tucietaga evil contact mundu kunyitana uguo na andu kana maundu magiko tondu no kona andu amwe mire kuragwa atiriri mundu wothe weka utharia na mundu mutuika umwe na mundu ucio ugithii ugika utharia na nyango ugituika mundu umwe na mundu ucio oko mundu ucio ni ari cas ya githemba ukagwatio oko mundu ucio eto ni utharia haya ukiuma hau ugituika mundu umwe na mburu ukiuma hau ugituika mundu umwe na njuguna mire ya andu amwe ungihura mbica ri akomete na arume 50 akomete na atumia igana ria riothe undu ucio wagia gwi transfer igiaga ya kirumi kwa tongai ndangirathima utharia ugakora evil contact ni koretwo ngindiu na andu mundu wakwa ndakomire na mwanake kuma hindi iyo nduraga huragwo ni maroho tuku kuma hindi iyo biacara yakwa igithira kuma hindi iyo nie gutiunjika tondu ni wagiire na kugwatanio na magongona na miri na maundu ma ngoma wakomire na mundu urongoragia ndaimono wakomire na muiretu tau kuri amwe ndanahunjiria amwe ndakorete handu no nginya ahakwo lipstick ni muchawi ikamba guthondekwa kahakwo nyondo ikahakwo maundu ma shaitani ngimuria niki makiuga ithue tuna powers aroa muthuri we ni oguo muthuri agekira mbica ya muiretu ucio mutwe ikamufugoya akaremwo ni kuinuka kinya rithie gwake ndanona uguo majengo ndanona uguo na kihunjia akwa agi madawa tau kuri moka kuhonoka guku gwitu ta maheaga thuri aka bishop miaka 20 ngurukiti athuri ene torona ici hea mudrume agakega ngamutunya ngari na indo ciake gukorwo wina contact na maundu ma ngoma hasa utharia undu ungi utumaga andu maingire kirumini ni mitugo
wakora he mitugo he mutugo wa menyerire mutugo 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 ogeaka weake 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 ogekoe mutugo wa goma oikoe mutugo wa waganu oikoe mutugo moru oikoe mutugo withahu ne wakaga kigongona kana ugaka mahinya handu thini wa muci undu uri unge ni mehia na utharia rekei ndimwe tondu andu medire waganu mehia ona utharia ucio wa mehia ni urahingurira muno maroho ma kirumi ukona mu ni ehia akaigua na ndineka wega mugambo ucio wa thamiri urakora tiga mucoku ni uguthuka ndurenda kuigua urenda kuihia ugakinya handu ukatoboka thiini wa mubango wa ngoma wa kirumi wakora mucino wathira ciana itinathoma ni unjagiria andu wakamundakwa bishop hoera honoke umwanjurie bishop nie mucii wa muthuri muna miaka hakue mirongo iri mucii ucio ni mumara wa njira mumaraya ni nie njathanaga niki akiririe ndoire muthuri wa kou na he mahinya ma ndamwikirire na muthuri ucio ndaririkanaga gwake miaka hakue 20 ciana cia mutumia ura wa ma ciraragire na tondu ni mucii njui ni ndaiguire ruo muno no ni ndakiugire thakame ya jesu ike na hinya u ni kumurekera na ngira ngai rihiria mutumia uria rihiria ciana iria tondu kwaria ma u ndirahoera anyumbureire miaka hakuhi 20 oete muthuri ndiramenya na akanjira niwe waigaga ni gikuria mucii uria niwe waigaga kana ni guthomwo na ni ndarorire ngiona tondu ndui mucii ucio ngona ni magiikaga o thuu mari akanitha ingi undu uria ungi ni ngwatanio ya thakame uhusiano wa thakame ni tuciaritwo ni aciari na maguka na thakame iyo ya guciaranirwo ni ikwenda kurorwo ukona na guka-ri ahanaga na ta ahanaga ukona thiini wa thakame ya guciaranirwo ni kuri irumi ikinyagio nacio icio ikwenda kuhoerwo na kanio na njira ya uhonokio na thakame ya jesu na riri wa ma undu uria ungi ni andu ku accommodate kana gwitikiria kuhe giikaro ndaimonona ni mahire giikaro ndaimonona makiaga kumiingata ikimatua ngombo thiini wa kristo icio ngoma ni ndacingata okorwo wina ngome kugia githamba kiu thiini wa kristo jesu aria angi ni kubangwo ugakora he mundu wabangirwo kaundu patent ukabangwo ukabangwo ukabangika ugatuika mundu watuirwo undu muna ni ukombo muna ona ucio ni tuninaga to jesu ndokire gututua ngombo bible iroiga okire tugie na muoyo na tugie naguo muno ngoma ukakuraga na kuiya na kunuha no jesu okire tugie na muoyo na tugie naguo muno na ndoiga thiini wa ritwa ria jesu andu arurumuka jesu okire uge na muoyo na uge naguo muno na to guka okire uge naguo okire eno hoti wa gutuma uge na muoyo na uge naguo muno na nigetha ukorwo ri number one twaitua twaitua urugamite thiini wa jesu uge ni ndaregana na kirumi giki na ngoma icio number two wirire mehia mwirire mehia maria mothe waneka no matige undu wa gatatu undu wa gatatu honoka kinya uheo roho mutheru ni wonaga o jesu eriria atumwo mutikae kuma jerusalem kinya muheo roho mutheru honoko honokio ucoke o toguo wonaga paulo makihora andu makaheo roho mutheru uheo roho mutheru ta uria petero aheirwo roho mutheru aheo roho mutheru mundu wakanaga jesu agituika kuringa ciama na agituika wa kwarwo andu aingi undu uria ungi cenjia hakiri uguo bangitwo ugekirwo guoya cenjia uge wi mutoria na ugakiriria ni undu wa kristo uria wariukire undu wa ungi tangatha thakame ya jesu yukia thakame ya jesu bible irakiuga aria magatoria magatoria ni undu wa thakame ya kristo na wira tunwa twao no nginya wamukire thakame ya jesu no miumbure undu uria ungi thondeka kuria ui uthukitie thondeka thondeka
dogi karoro ubo thondeka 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 tiga guthi na mbere na gutharia na tumiene tiga guthi na mbere na gutharia na thuriene tiga kunywa pagi tiga pagi drugs ni murango muru muno wa kirumi to thiku ici to bangira nyuo andu maraingirio tukurubu tweho wakora ne vagi na maroho ma goma makomakia na ma to mudo anywa vagi agakiga vagi thiaga tombo pati ya tombo iri etuaga mudo mudo biu ikadi na mudo igacoka ikaiga pati ya tombo iri ekuete taranda ya mudo igathukia taranda ukora mwana ungatukia ndagitari ni athuka undu uri ungi na no wega mutugitikie thini wari twari ya Jesu Kristo ni mahaya makuhinga kwiko Jesu igiri ati ngomata ici tithia na njirengi tiga na mahoya na kuiga kuria irio amurathi kuitha tuinya uige kuria irio kabonywa etu maetu nigetho nine getina kia goma undu uri ungi ni tutangathe kigongona kieru kia muci waku tutharie kia kerumi tuge twatangatha kigongona kia muci uyu ni thakame ya Jesu kigo kia Ngai na roho mutheru undu uri ungi ngwataniro tondu kaingi kirumi kininaga ngwatano ya mucii amukira thakame ya Jesu rekera andu a mucii aria wahetwo unabii muru wao marekere aria bare o muru wakwa mucii ri nethire tondu kaingi muno kirumi gititumaga mucii uge ngwatano na ni mwe Ngai ni wa ngwatanero eta ngwatano ya mucii hoera andu no me matige kwaria ndeto ingi tiga wendo na kuyukania undu uri ungi ni ati goma ni arumwo goma ndari hau wetererwo goma ndoimaga goma ndaboekaga koima goma ndanogaga koima goma ni kurumwo arumagwakerwo thie thiini wari twari a Jesu mwihotore wariria goma undu uri ungi ngirikia ni wega andu matige mitugo he mitugo wina gwaku mucii he tu mitugo wina tuo twaitua na ndugetigire yukia thakame ya Kristo ikwamure nigetha maundu maa maono mucii ukona mucii ni uri thina wa mbia utathiraga thwathira ta macio mucii ni uri murimu utathiraga kwi ngu tungeni na kirumi wone kansa ni yathira tuini na kirumi wone arthritis ni yathira iria ikoretwo igikuo uro wa andu kugwa na ngari hingo ciothe wakora mucii ucio accident tithiraga uhoro wa andu ku ukoragwo mari aguruki ukoragwo muci wira uri aguruki ndwagaga andu mena gathira ka mutwe uhoro wa andu gukoragwo mena ati kuria guthe ugathii ni abusagwo mistreatment macio mothe magathira uhoro wa andu gukoragwo matwa moruraga guku ugakora gutiri mundu kwanyu andu anyu matisetoraga iyo murigaga eta Isaka ni ndakinya handu ni ndaceto riu kiagago kiu githire na ndoiga ndi mbere ya Ngai thiini wa Kristo Jesu ngihoya umuthi mundu wothe urerorera ni gukorwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu na riu mbere ya tukiaritie muno Ngai amurathime ni tukenete ni undu wa maundu manene tuonete actually mawira maria tuigwite kuma twambia kuhunjia uhoro wa deliverance uria Ngai aninaga na tafadhali mutige kuthie kuri araguri kana andu na kuguo mitaini andu maigete tumicii maigaga mareka deliverance murakoraga ati tahika murakoraga ati ugabu deliverance ya ma tv tuko ni thakame ya Jesu ni uthingu wa ma ni uhonokio wa ma uka kwi ndungata njitiriria maguta itethahitie irari uhoro wa Ngai na uthingu na kuriuka kwa Jesu na Ngai ni agukura thiini wa Kristo Jesu thengiu mwaragwo tuthikiriria na undu umwe ngugatha Ngai ni uria andu marathimitwo andu aingi twahunjia twakwira hotha hada ruta kigongona ruta hada ruta kiria Ngai akwira aingi matuma na kiu watuma ugite ritwo uge ndahanda ni undu wa undu mana ndahanda njitikitie undu mana aingi kinya ciana ciao ni irakurwo tuigwite mawira ma kuhona tukaigua mawira maingi ona tuheaga no tv-ini makahonoka magakurwo na ma na ni tukwe chance o ringi tuhoyage nawe na Ngai akwaririe tondu wira uyu ndiraruta kaingi kiu mwaruta tugicokagia wira-ini uyu mutheru na nikio urathimagwo
tondu ungihe mundu kindu age kuruta gicunjiga ikomi nie ne ndutaga gicunjiga ikomi na patu na ngacokia besha wireini mutheru wa ngai nigetha urathimwo tiguthia na kuria mombatha gucera raha na besha cianyu pana ni besha theru ihanditwo kwa ngai na ni ngwenda gukuhe na beno ringi nigetha ugatwariria na nigetha uhote kuhanda theini wa thamaki na ngania ukurathima na tondu yandikaga Peter Ndungu ndukamake Peter Ndungu ni nie tondu thikwa ici Safaricom rĩtwa rĩa gatagatĩ nĩ mathengagia njĩtagwo Peter Gati Mũndũng'ũ yandĩka ũguo menya nĩ ciakinya na ciakinya kwĩ ndungata ya ngai wĩra-inĩ wa ngai na nĩ ũkũrathimwo ndakwĩra nĩ ũkũrathimwo thĩinĩ wa Kristo Jesu ũrĩa wanjĩtire na akĩnyamũra na mbeno nĩyo nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithathatũ mũgwanja ithano ithatũ inya ithano kenda 0 7 0 6 7 5 3 4 5 9 lekere utohoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo ngai ũyũ andũngataga na ngai ũrĩa wĩ muoyo mwĩroreri wa rurumũka ngai akũrekere mehia moremi we ũkoretwo ũgĩthiĩ kinyume na kiugo kĩa ngai rĩu rekerwo na ngai akwamũre harĩa ũrĩ ĩtĩkio na uge ameni na wĩamũrĩre ngai we ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa maroho ma ngoma na morutani ma ndaimono ngai nĩ akũrekera na ndũgacoke kuo rĩngĩ nĩgetha mũciĩ waku na ũtũũro waku warĩrwo nĩ ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu we ũrathwo nĩ guoya guoya ũtarataũkĩrwo nĩguo nĩ ndathamaka ndĩ mbere ya ngai na ũndũ wa thakame ya Jesu guoya ũcio nĩ ũkume amũkĩra ũcamba ũrĩa umĩte kwĩ ngai mũciĩ ũcio wĩna kĩgongona kĩaragia kĩrumi kĩaragia thahu kĩaragia ũgieki kĩgongona kĩu nĩ ndagĩtharũria nĩ ndagĩtharũria ngaiga kĩhuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mũciĩ wa mwĩroreri amũka kĩgongona kĩerũ gĩa thakame ya Kristo na roho mũtheru roho wa ngai aragia mũciĩ waku thĩinĩ wa Kristo Jesu we ũkoretwo na kĩrumi gĩa ciari nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtanamarorire na ũrĩa waikarire ũũru oya moko maku na igũrũ ngai akũiguĩre tha kĩrumi kĩu nĩ gĩthire amũkĩra thakame ya Jesu na tha cia ngai na mahũra macio makinye mũthia na ũcoke ngai akũrathime ũrute igongona rĩa kwamũrwo nĩ ngai na rĩa ngai akũhe thayũ we ũkoretwo na mĩthingi ya ũragũri witchcraft I cast that witchcraft indo iria watonie kwa arogi nĩgetha itwaciaragia mũciĩ waku nĩ ndacini na hinya korwo na honoke na ma thĩinĩ wa Kristo Jesu we meciria maku makoretwo mena guoya yũkia thakame ya Jesu na ihakarĩa maguta we ũkoretwo wĩna mĩtugo mĩtugo ya ũtharia mĩtugo ya ũnyui wa bangi mĩtugo ya kũrumana amũkĩra hinya wa ngai thakame ya Jesu ĩkonokie bangi drugs waganu icera rĩa ngoma nĩ rĩa kinya mũthia ngai nĩ akũhonokie na ngai akwamũre thĩinĩ wa Kristo Jesu we ũkoretwo wĩ ngombo ya ndaimono na ĩgũcaragĩra ũtukũ kana ĩgakuma thutha mawĩra-inĩ ĩyo ndaimono ndamĩnyita mateka na ndamĩikia irima rĩa nduma na ndoiga thĩinĩ wa Kristo Jesu gĩa na ũcamba mũciĩ waku wĩra waku gĩtina kĩa ngoro yaku hona rĩu hona honoka ũnokio wa ma nĩ ndaruma mĩrimũ yothe ya irumi mĩrimũ ĩyo ĩ mĩĩrĩ yanyu mĩrimũ ĩyo ya kĩrumi ndaimono ĩrĩa yathanaga mwĩrĩ waku na ĩgathana thĩinĩ wa mũciĩ waku I cast it out in the name of Jesus Christ amũkĩra ũkũũri wa ma mũthikĩria na mũrarua irurumũka ngai nĩ ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ irumi cia maroho ma rĩera-inĩ irumi cia matũũra iria cianatha bũrũri ũyũ nĩ ciakinya mũthia ndaita thakame ya Jesu hitho-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ na ndahaka ateti othe na andũ othe a Kenya thakame ya Jesu ĩmamũre ngai rathima inooro rathima eroreri aya rathima mĩciĩ ĩno ona niĩ ũndathime inooro rĩtũũre rĩ kĩĩga kĩa ngai gĩa gũkinyia ũnabii na ũhonio na thayũ wa ngai
Nedada makira mishia doa ya gai. Mishio negia dayo. Nedere me. Sianaisho ge kora. Itina natuwe keruo. Iga kora. Siekiradimo kwe mbaito. Na wefafa. Asio morete. Doiga mashoke. Na weriru ama. Zeni wa Kristo Jesu. Toa hoera tuetekia. Amen.